Faruthi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu, andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor. Magioka macenjetie uria miaka yathiaga, o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makiona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Nĩ wĩrĩgĩte gĩtengera ica ikuhĩ, angĩkorwo ndwĩrĩga hĩka tondũ waya gũkanyitwo guoko ũrĩire kuo. Rĩu kuma Kitengela Town nginya Kajiado Town kwĩna university 8, maestate matangĩtarĩka, international schools ona itonga ciakĩte gũkũ mũno. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrugũrĩria Eliezeri Gardens Kitengela hĩndĩ ĩno ya Valentine. Ũtuge mwendwa waku, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka kũrĩra ciaritaya, nĩ kũndũ kũhoreru na project ĩno itũ ĩhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University. No ndagĩka 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway ũraingĩrĩra harĩa KAG University. Na rĩu kwĩna Valentine offer 50 by 100, turakwenderia o ciringi milioni 1 tu ũrĩhe na mĩeri 8, nayo deposit no ciringi 200,000 peke yake. Thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Faruthi kana CEO Alfred kũhetũkĩra 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Faruthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ranyamũkĩra rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ, mĩaraho, ũtukũ ona mahinda marĩa mothe video nĩ gũkorwo gũkinyĩra. Ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra kwĩrorera Faruthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ. We Kenya Gulf kana kũrĩa mabũrũri ma diaspora, tugadio ni andũ a Gulf makĩo tigacoka kũmera Gulf ti diaspora. Mũndũ ni arĩtie ũru mũno kũrĩa Facebook, nginya ndĩramaka na araruma na ũru mũno atĩ tũcokete kuga Gulf ti diaspora. Na ndĩmwĩre pole andũ othe menja wa bũrũri nĩ ndamũgeithia, tũrĩ mwĩtaga nja wa bũrũri rĩu kwa Kenya nĩ hau. Ndĩamwone kũrĩa Facebook arete thĩna mũno, pole sana. Rĩu rĩ tũkĩrĩ haha na Apostle Jane nigetha tukirore maundu maiganona, tutiukaga mahinda o mothe, tukaga hindi ĩrĩa kwagĩrĩire na nigetha tukaheana ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire. Na we wona ya gũkinyĩra, please act, tondũ rĩmwe Ngai endaga wĩke ũguo kwerwo, na woigwo maĩrĩrie kana weterere ũkambia gũthiĩ hathara. Koguo no wega ũgĩtege matũ nigetha tukorwo tũgĩkwĩra ũrĩa agĩũka kuga mũthenya wa mũthĩ. Na mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center, arĩa maratigĩrĩra atĩ nĩ mekĩra ũthaka thĩinĩ wa floor yaku, thĩinĩ wa stairs icio ciaku, thĩinĩ wa kũrĩa flat roof igũrũ, kũrĩa common areas, every floor, especially kwĩ mũndũ ũraka apartment, thĩinĩ wa kũrĩa parking area, andũ maka basement na floor-inĩ yothe ya basement,
goko basement 1 na basement 2 ground floor guothe ninyo na gugikirwo muno terazo ona ndure maraka mikawa na petrol stations kuria floor-ini na compound-ini andũ maraka macukuru floor-ini ya kirathi thĩinĩ kana baranda-ini kana corridor-ini stairs-ini car wash area ũndũ mũna parking area kũu guothe gwĩkĩragwo terazo kũguo mĩako yothe ũraka whether nĩ mũciĩ waku wa gũikara nĩ nyũmba ya gũkomborithia nĩ flat nĩ apartment nĩ go down nĩ kĩganda kũu guothe nĩ gwĩkagĩrwo na kanitha-inĩ nĩ gwĩkagĩrwo terazo na tũroigire watua gwĩkĩrĩrwo terazo ti mundu wothe wandikite hake nduka-ini ni ekiraga terazo ungĩkũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire twĩna batara terazo ĩtuĩke durable nigetha ĩtuĩke durable ti mundu wothe ũbataire gũkũrutĩra wĩra ũcio nĩkĩo ndĩragũtũma kũrĩa kwa Express Terazo Center makũrutĩre wĩra kĩhinyio mena mabundi mekũranĩire na mũhĩgĩrĩrie wĩra ũyũ na marĩ na experience ya ihinda iraya koguo nĩ megũkũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria Express Terazo Center megũkwenderia material macoke makone mabundi moke magwĩkĩra installation tondũ mena rori ya wĩra ũcio na mathiaga thĩinĩ wa county ciothe 47 gũtirĩ handũ matarĩ na site kũrĩa andũ othe maraka we ũraka arĩria na ũkũhetũkĩra 0798 333 000 0798 kana 0798 008 ningĩ machere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis wahetũka RFH Hospital hau mbere nĩ ũkuona nduka nene mũno yandĩkĩtwo Express Terazo Center na ndemwa ndune aranĩria na ũmũthĩ mere nĩ ndagũtũma kuo na ũtigĩrĩre nĩ makũnengereria discount ũmere wĩiguĩte gũkũ wamera ũguo bishwa nĩ ũkũheo discount nene mũno makĩria harĩa hothe ũraikwo nĩ ũraka aranĩria na mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha mũgĩe na ũndũ ũcio wa gũkorwo mũkĩrutithania wĩra ndĩkĩrĩrie na Eliezeri Gardens kũrĩa mwena wa Gĩtengera ĩno project tũtigĩtie broti 4 a project very prime muno na ndoiga ni prime tondu ihakanite na mũgũnda wa university na university ĩyo ĩngĩigĩrĩrwo mũthĩ na makamaisha maku nĩ macenjia handũ haha ngĩambĩrĩria kwambata by the way ici nĩcio broti iria mũndũ agũraga o ikĩongagĩrĩra value ũramĩgũra mũthĩ next week ĩkongerera value tondũ mangĩtica maingĩrie karagitha kuonekane gũkĩambĩrĩrie gwakwo ndakwĩra haha rĩu nĩ hatuĩka handũ hatarahutĩka ndũkariganĩrwo kilomita 3 kuma haha hena KAG University university koretwo ho existing for around 10 years kuma haha mũgũnda-inĩ ũyũ 5 kilometers hena University ya East Africa gatagatĩ ka university iria ingĩ irigicĩirie gũkũ ta Islamic University, Umma University, KCA University na ingĩ nyingĩ barabara main kũingĩra mũgũnda nĩ 2.4 kilometers na nĩ ngwenda wĩke wega ũmenye atĩ broti cinya tũroigire tũgũciria na offer ya Valentine tũtingĩenda tuĩke atĩ nĩtũkwenderia tũrĩa tũrendagia hau gabere ithuĩ tũgũkũnengereria na offer ĩrarĩ kwa ya Valentine ya ciringi milioni 1 that is installment nayo cash 950 a deposit of 200 ciringi ũrĩhe na mĩeri 8 namba ya thimũ nĩgetha ngũikĩrie mabu ona no ngũikĩrie mbica na video na ũndũ ũngĩ wothe ũkĩenda kũmenya wĩgiĩ Gĩtengera 0798 008 ũngĩaga no ũnyite Alfred hore 0706002338 warie na Alfred that is ũngĩaga kũnyita sawa thogora ũcio inclusive of title deed mahinda mega rĩu ngũnengereria Apostle Jane ongeririkanaga twĩna mahoya tũbangĩte marĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩnjũ nĩ ũkwa kĩhutia icio na ingĩ nyingĩ no wega ngũririkania atĩ mahoya macio nĩ mahoya manene mũno makĩria ma gũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya na tondũ Apostle Jane wĩra wake nĩ gũbanga na ithuĩ tũga facilitate nĩkwenda kwĩhoya tũtanambĩrĩria tabarĩra ĩno tondũ nĩnjũ nĩ kũheana namba ya thimũ akorwo wĩ hau na nĩ ũhotaga gũkua mũrigo wa Kenya kana wĩ intercessor kana wanakorwo ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ wa Kenya niĩ no ngwĩhoe ũrũgame na Apostle Jane hĩndĩ ĩno ũrabanga mũcemanio mũnene mũno makĩria ũrĩa gwĩkĩka mweri ũyũ mweri 20 na kĩndũ nĩ ũkwagĩtarĩria nigetha ahote mũcemanio ũcio agĩtha ũbange wike in fact we no ũkuithĩtio mũrigo ũcio na warĩa angĩtukua mũrigo no tũtingĩhota gũthondeka magongona ta maya twĩtĩkĩre kũrũgama na Apostle Jane nigetha ahote gũfacilitate mũcemanio ũcio nĩnjũ nĩ gũkorwo ũkĩbatara mbeca nyingĩ nĩ tondũ gũkĩrĩo na maũndũ maingĩ mũno kũrĩa andũ makarara na a lot of things media tents public address gatagatĩ ka indo icio ingĩ ciothe nĩnjũ nĩ ũkwagĩbatara assistance nene mũno makĩria so ona tũkĩaragia maũndũ marĩa mangĩ tũkwarĩrĩria haha no wega ngũhutĩria ũguo nĩgetha kũngĩkorwo nĩ ũhotaga gũkua mũrigo haha twĩtaga akui mũrigo
kuri andu maramenya bururi uyu ni ubataire mahoya especially maundu macio urona magikika oro muthenya thiini wa bururi wa Kenya kuri andu moe ti kwega andu aria mahotaga gukorwo muhigiriire maundu-ini nginya mathe ya kiroho no mahote kumenya angati njega muno ya bururi witu wa Kenya na koguo bururi ni urabatara mahoya maingi muno tutihota gubanga magongona maya turi yothe no tuhote gu support andu ama mabanga na nigetha makorwo makihota gwi facilitate na nigetha magongona ta macio mekike kwa wingi koguo Apostle Jane karibu sana ndake na muno ni gukuona oro ringi na ni gwenda uki highlight ndeto icio kamwiria no iguo muthe ni ndirakwirwo cia highlight kamwiria tuingirite ho tu ni njui we ni ule magone guciaria hakinya ni horo wa mbeca ndu gwetaga muno muthe reke ngugwetere ni to ni njui ni urabatara support ni urabatara uteithio munene muno makiria wa andu aya nigetha uhote igongona kuona igongona ni ria kinyanira ni gucokia ngatho muno ona ni undu wa Ngai gukuhuthira na gukwariria na njira nene ni tondu uhoro ucio ni uhoro ukoretwo kirituha no Ngai witu eho ndiramenya ni gukwagira ni uhoro wa muthikiriria kana mwiroreri witu na wa Barothi TV ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na Mwathani witu arogocwo ota uguo mwataririo ni Barothi wa thayo uhoro ucio twina mahoya manene muno kuria mwena wa Mombasa na tuka ikuruka mweri 22 na intercessors na tukorwo tukihoya matura kwa matura kuria Ngai witu athanite matura maria tugathie kurugama na tuhoe tugathie a prayer walk kuma mweri 22 naguo mweri 28 ni tugakorwo tukiingira live Barothi TV na ni tuganyitanira na Apostle Jane channel muthenya ucio wa mweri 28 kumia thaa 3 cia tuko cia guku Kenya nginya thaa 5 ni tugakorwo live twi mahoya-ini nigetha andu aingi kiria gigutuma tuthie live ni atia ni tondu andu aingi ni makoretwo makienda kunyitanira makaruta hihi maigane mekuruta indo ciao no matikuhota guka uguo riria tugukorwo twi live ni ndiretekia ni ukuhota kuigua ta wanyitanira na wigua ta wi hamwe na ithui ni tondu tutigwika mahoya twihithite riu ni hinda rikinyite ria kumira nigetha tuconorithie uthamaki uyu wa nduma uguo ni ngukena ota uguo wataririo nima nie ni njukaga ngaria no hakinya uhoro wa kuga turugame ngaremwo ni guthi into details ni tondu ni ndiraigua uhoro uyu wa Ngai ni ukoretwo wi muritu ni ukoretwo unguite na njira nene ningu mucokeria ngatho aria mwana rugama na no gucokia ngatho na aria muguthie na mbere na kurugama ni tondu bururi wa Kenya ni bururi witu ithuothe na ciana citu ni igakorwo rucio rwega na gutire mundu utarona uria bururi ukoretwo hana kwina roho wiho wa rejection kwina roho wiho uingirite ciana citu ati ni ciroimira bara citekumaka ni tekwenda kumenya kana ni megucoka kana matigucoka maria gima ni tondu kwina roho ukite ukaingira ciana ici na bururi witu gutire mundu utarona kana ataiguite last year yothe ni koretwo ngitana tuhoe na so far ndingiuga tutionete Mwathani agika na riu na undu wa hinya wa Ngai nikio aratuheire ningi tuthie nginya Mombasa County tuthie tukahoera kuo na tungatiri aria mekuo na intercessors aria mekuo kwina intercessors aingi meyumiritie makaigane makenda tuthie nao no ringi ndacuthiriria finances uria gukoretwo kuhana tondu horo wa guikuruka kuria na guikara na andu ni kundu kurakorwo kurituhite muno no niingihoya korwo Ngai ni ahote kuhe support gutire mundu wothe uraigwa no wende guthie kuhoya ingitiga na thutha tungeikuruka othe na wandu aria meko surroundings uri ukahota guka tafadhali mugoka ni tondu ona tungikorwo tutaguthie live ni tukaingira tono no kono hindi tutigathie live tondu live tukamiingira utuko na twire Ngai uria turenda na area stronghold icio the ni tugaingira na tuhoe twetereire mweri cio 28 nigetha tuthie live aria magakorwo mekuo na thutha wa uguo mweri wa 6 ni tugakorwo na mahoya manene ru maria magakorwo me live muthenya barigisi thiini wa Mombasa County Tononoka grounds mweri wa 6 June ila tutari tura fix the date igakorwo eri no June muikara mweri tugakorwo na mahoya manene muno maria magakorwo mekuo live kuria Tononoka
no tha ici turathie gukamata anga turathiururuka kuu tondu no nginya uthie ugathigana itura no rathie na andu aria mukoretwo mukihoya na andu aria mahoyaga Ngai intercessors ni ngukena muno riria ukurugama mwanya-ini na ni njui Ngai witu ni egugwika undu wo twitwo finance ya kingdom itikira kurugama na ithue nigetha uhoro ucio ukinyanirio ni mwathani na Ngai witu amwike wega. Ni ndakena Baruthi riu ni tuoka na namba yakwa ni weno o mundu ungikorwo no ende gutuma kiria Ngai witu angimuteithia ni 0722 29 54 19 0722 29 54 19 retwa riguka Jeni Wanjiru wa Kamau na nitukugoca Ngai ugika uguo na njui Ngai niwe gwika undu mweru. Amen. Ndiye kana heno ndugu ukiongerera gwiciria no uguo. The most important thing ni andu mamenye ati thabari no ti yaku wike na no wega andu metikire tu kurugama na undu uyu turabanga ni tondu undu uyu ni undu munene muno hari bururi witu wa Kenya. Maundu maria turathi kuhoera ni maitu ithuothe na ni ithuo mekuguna ithuothe koguo financially we really need a lot of support nigetha undu ucio twike wa gukinyanira na to njui ti ithuothe tungihota gubanga maundu maya uria wabanga reke tukarugamaga nake na nigetha na nyitu ni gongi monitor muhuthirire wa mbeca. I can tell you that you are how huthiri wa mbeca icio ni ukoragwo wi sawa tondu mundu angikona na agenda ni Kristo na uria thie gweka ni undu uratwara na uria Ngai endaga na twikaga compromised ko ni andu ingi manabanga maundu ta macio na makafeel kana magatwika compromised ni undu wa misuse of funds. But I can assure everybody uria urerorera ati Apostle Jane ni nyonete na karaini kega kamuhuthirire wa mbeca icio and therefore I would recommend korwo mundu wothe ni ahota kwiyumiria na a support and especially I korwo ndukahota gukorwo thiini wa igongona no ni ukerorera online you can give us support uria Ngai witu gukuhotithia na namba Apostle Jane ya heana itikira tugutu support ni njui na budget nene muno makiria aragweteire nginya ndirariguo we ndirarora date haria iri na kiria arenda ndiriga haha no Ngai ungiingirira na ni akuingirira tondu thank you muno na ningwitikia horo cio ni ukutwika wa gukinyanira tondu micemanio tukoragwo tugeka nginya he mucemanio ndanowera runi Baruthi ngona riu ni waniriire igongona andu ni maigire moke mbeca ni ciregire kuigana he mundu we cooperative bank ndathire kuona ngioya runi na akanjuria wira uria ndutaga ni ndie muhithire ngimwera ni ndi mutungatiri na ndire mbia cia guthi gutungatira Ngai no ni ngucireha nake Ngai akihe favor na ngiona ndungiheo runi oro uguo utare na biashara ukoragwo nayo tamaka ni ndaheirwo na ngihota kurikia mucemanio na Ngai witu agikore mwihokeku na uguo korwo Ngai ni andeithie ni njiraga Ngai na ni njiraga andu Ngai ndari ambia kuhe bia cia kwaheaga ciake cia kuruta wira wake na he andu manjiraga gutire hindi ungihota gwika micemanio wikaga o mweri ugathie mucemanio ugathie Murang'a ugathie Nyeri ugathie kuria Naikuru ugoka Jakaranda ugacoka ugathie Ruiru stadium thiko ithatu na micemanio weka budget urakwa irahuthira millions of money ugakoragwo kona ni regire kuigana na warora kiria ure kiratuma wike ugu ona we ndui kwina force ikoragwo gicukuma mundu gwike maundu magutwikaga ti kwenda andu ingi ni mageragia gwika no ukona micemanio ya iwanja ni irarema andu mareka horo-ini ni tondu micemanio ya nja ni very costly no ni ndiretekia Ngai ni tondu Ngai ndangihe wira akimenyaga gutire na aria mekurugama ni tondu ni ariria kinjira ni ekoroketie andu ake aria mekurugama na undu wa wira uyu wa bururi witu wa Kenya uguo Ngai witu atwike wega na kurathime ukirugama mwanya-ini ni tondu ni guthurwo uthuritwo ni Ngai riu ni ndoka na ndoka kumwira andu a Ngai mwathani ni akoretwo akiaria roho wa Ngai agatwariria Ngai mwenyewe akaria akiariria andu ake na ira ndari haha ni ndaragia Ngaiga ni kuraritu hamwe na wira uyu ni tondu ni kuri andu marokirwo nao moke mitandao-ini hihi matare na murigo ndiwe no kana no Ngai roho wa Ngai ni akoretwo akiaria na gugatuma wira wa Ngai urituhe muno makiria ni tondu ni kwagire confusion gutimenyekaga mwaria manoro tararia magutimenyekanaga na ndumereri nyingi riria tukaga gucirekereria Ngai akoragwo aritie horo tukiandikaga ni hakwa Ngai akaria ngandika
ogwo riria gwakinya ndona hindi ya guka kurekereria ndumiriri icio ciothe ndicirekagiriria muthenya umwe ogwo ti ndumiriri ngoragwo hetwo ati hau ate ndaheo muthenya ucio ciothe hamwe ukoragwo muthi ni werwo ukandika mabuku maria ngoragwo namo mangi maihurite ndumiriri ria Ngai anjaragire to muci ni anjaragire utuku ngithie na muthenya ndahota guikara kando njigwe nderwo njige ibuka ngari kando nyandike ndumiriri acio iria Ngai anjira ogwo riria ndiriuka kuri inywe nikio mukoraga ngirekereria ndumiriri nyingi andu a Ngai ni tondu ndumiriri icio hetwo na ngaciga tondu ingiuga barothi njukage ongarekeria ndumiriri imwe mwaka no uthire itari ciarika gukinyanira na andu makorerwo matari maigwa nikio njukaga kurekereria ciothe hamwe ni tondu ni ndumiriri cikoragwo ciheanitwo na ihinda ni Ngai kogwo ona mothe ni ndoka ngiamba kuga kwi maundu makinyite na ingimutheitha na Ngai maundu maria Ngai araria rekei tugerie gukorwo tu very careful ona kaba kiuge ona ngoro ndiwe kana mundu no wa Ngai kana ti wa Ngai reke nie hakwa ndimenyerere ni tondu uhoro ucio wario ni tondu taruria ndari ha Ngai ni akoretwo akiaria uhoro wa ciana kura na akinjira njiri andu na uhoro ucio njaririe twi Jakaranda December na najokerere ndari haha njiri andu mumenyere ciana mostly cia kwa miaka 13 njoka na the na mumenyerere anake na iritu ni tondu ni kuronekana ni ciana ni gukorwo ikiura muno thaici hau turi baruthi ni nyamukirite thimu nyingi ciana ni ciurite ni uhoro tari urathie media ine kuri ndina wira wa andu mahurire thimu makinjira ciana cio ni ciurite na mena ruo muno na horo cio na hwai twi zoom ni ndirahoire ndina kiriro ngihoera mundu ta imagine mwana akora baruthi ati wewe gwaku ni murakoma no ndu ikuria mwana waku ari ndungiona toro andu acio matirona toro kogwo ingimutheitha we utari urate kindu giaku wikare vigilant tondu ti kwega ciana ni iguthie na mbere na kura no twarugama twitikire we rugame haku mwanya-ini na mwitikire kurugama tuhoe Ngai ciana citu Ngai witu ni agucirangira na itikura undu ngindironaga Ngai ni aritie akiuga kanitha ni cigukorwo cikirutirwo wira cigugitungatwo kwina high security na hau niho turi ni turonire na nitukoretwo tuonete kanitha ni koretwo kwina insecurity nene muno na riu ni hinda riaku ithuĩ tũrĩ atungatĩri ona kanitha ĩrĩa ũrĩ mwambia ku enroll uhoro wa security riria andu maroka kuingira kanitha-ini security makanitha-ini ni cigwa na njira nene riria andu maroka ni tondu ni kuronekana ni gugukorwo na waganu muingi muno thiini wa hekalu thiini kwi maundu mekuonekana baruthi thiini wa magongona thiini ugwo to kuhinguraga mirango sadi mugetera andu moke gate-ini ni kuigwa security tondu hu niho tukinyite kumenyekanaga ni amaraingira na ni eriko ni tondu ni ndeigwa roho Ngai akinjira riu uhoro wa kwatakwo na kanitha ni kuigwo ni kuvamio na andu moke meke maundu na macoke more thiini wa kanitha wa Ngai kogwo kanitha muige security uria wothe kungihoteka gate-ini kuigwo security tight tondu ti kwega ni kuroneka ni guguthuka muno makiria undu ungi ndirenda kwaria ni ngwaria uhoro wa maundu maria mekuo undu ungi urabatara wigwo security ni thiini wa masukuru colleges universities boarding schools gukorwo kwina security very tight gukorwo kwina security very tight tondu ni kuronekana ni gukorwo na andu mehananitie ona andu a kawaida na ni mekuingira masukuru-ini na ino ni message ya gwiciria rita ria gatatu Ngai aranjokerera sukuru ni gukorwo kwina attack na ciana nyingi ni igute mioyo na universities na direnda gutanja maretwa ni tondu kwina university very soon ikuvamirwo na ciana nyingi ni igute mioyo yao security iwe kwa tight thiini wa macukuru na thiini wa universities makeria kuigwa security tight university Ngai aranjariria egukwo Nairobi eigwo tight security ni tondu ni kuronekana kukivamirwo na ndironaga reke ndaririe kidogo ndironaga ciana nyingi ikuite na ni kurathukio irathukiirio micinga ni magaidi na kurekwo uguo nigetha aciari tuturwo muno makiria ni tondu ciana iria ci university ni ndi cia Kenya Prime na mungirona na ciana iria iratuikire cia gute mioyo thiini wa bururi witu wa Kenya ni ciana iria turigithitie mwihoko muno nao ciana ciana technology ya iguru muno ciana icio nicio murona ikiumira bara
ciana iria ari cio rucio rwito ndamuthaitha na Ngai ona gukiuga go security itikirai turugame na tuhoe twina ngoro amwe na witikio omwe nigetha Ngai wito arangire ciana citu kuria kungi kurabatara kuigwa security ni twaritie uhoro wa kinya mathibitari gutire mundu utarona uria gukoretwo kuhana thibitari ine kuigwa security emwe nene muno makiria ni tondu ni kuronekana na kuo kwena waganu wa kirathi kia iguru muno uthiete ukogokeingirwo nigetha andu aria mekuo nginya staffs aria mwekuo thibitari ci nene ni gugukorwo na attack. Ngai witu atuteithie tumenyerere ona tukihoyaga Ngai tuige security ira yagereire thiini wa bururi na thiini wa mathibitari na masukuru kondo kongende igwa Ngai akinjira kuigwa security ne the ministry ciogedi farafara-ine megithine ndega-ine kuigwa security tondu ni kuronekana thiini wa bathi ngari-ine thiini wa usafiri wote kukwena security tondu ni kuronekanaga kwena attack kurahitwo na miena yothe maretha kuria andu macokanereire me hamwe na kuria muronekana muikarite mwe comfortable kesiria ni mwakinya kuu ni kuo gukuingirwo thiini wa ugendi wothe kuigwa security nene muno ni tondu ni kuronekana andu magitemio na kuratakwo andu anene agatagate na andu anini othe nikio marathie magathie bara magathie ndega-ine na magathie megithine uguo gutire kondu gwe safe tutahoya Ngai bururi witu hari okinyite niguo guthuka muno undu ungi mwathani andirikanagia kuigwa security tondu niguo kuihura magoons niguo kuihura andu oya itu guku Kenya na nimeko attack biashara nene guku bururi-ini thiini wa Nairobi town nigundiracokererwo ni roho wa Ngai kuigwa security moro-ine kuigwa security inyo mararutira mabiashara moro-ine iria ciothe cie guku bururi-ini kwambia kuigwa security tight ni tondu tutanathie muno ni mukwiguira kwaga security na twaga kuhoya andu a Ngai twitikira kurugama ni mukuigwa mururumo ni tondu ni ndiraigwa ati maundu mau Ngai arenda gwika maundu ni tondu ni akoretwo akiaria no andu makamenyera o kwiragwo ni gugwikwo ni ndiraiguaga Ngai akiuga ati andu maga kuigwa magaruruke na moikinya wani niria makoretwo makeo ni ndungata kana ni anabia Ngai kwina maundu maingi muno meguthukana andu ni mekurigret no gutana kinya Ngai ni arenda tuikinya ria gwitikia nigetha tuhoere bururi witu turegane na insecurity tondu insecurity riria igwikana very high na insecurity riria ingira gutire mundu koragwo we safe munene na munini itongana thini gutire mundu koragwo we safe ni tondu haria tuthiete haria riu andu mekwambia kwehingira nyumba ni tondu ukiumira nginya gwaku gate-ine urakora wetereirwo ukiinuka urakora wetereirwo tukinyete haria andu marithiaga nginya maore micii yao mambie kwihithania uria gukorwo kwina insecurity kari ni Ngai witu aromuteithia ni tondu hero horo ndaigua ndaheo thaa ici no hora ndero thaa ici ni ati nigu insecurity yo andu ni mekwambia kuoya watho moko-ini mategwitigira na ni megukorwo mena bitterness na undu wa leaders aya makoretwo magitu kwambia MCA na uhoro ucio mwathani no awaritie haha ringi niguo gukorwo kwina insecurity kari na andu aria mukoretwo muikarire ite cia bururi ndambia kumwira we wamenya we MCA uramenya we MP o gitikire giothe wikarire wambie gwibanga na kuiguithania na andu aria uratongoria ni tondu ni ndirona mirurungano minene ikorete andu acio kwa nyumba kwena nyumba cia MCA cia ma MCA cigucinwo kwena nyumba cia ma MP cigucinwo kwena meci egustomwo kwena ciana ciao cikunyitwo na ivamio ni tondu insecurity riria goka ni ndirona andu mena bitterness makiambia kwereheria na andu aria maratongoria bururi ndamuthaitha rekei twarie na rwario rumwe ni ngiaria na njuge inywe atumia
aria twairwo wira wa kurira bururi ni Ngai o kuria uri cokaniriria andu kuria mundu uri ongiari acokaniriria andu kanitha ri othomaga ni tondu na thaici ti hindi ya kwaria makanitha ni hindi ya kurugama turi a Kristo turirire Ngai nigetha tuhonokerie ciana ahonokie rucio rwitu ndamwira tondu tirie ndiraria ni Ngai uraria maundu mau mwaga kurugama twi hamwe tunyitane nigetha Ngai witu igwetha niguo gukorwo kwina ihinda irito muno niguo gukorwo gugitarwo hathara imwe nene muno andu ni megukorwo makiremwo ni guthie mawira kwina biashara nene cikuhingwo na ithire forever and ever kwina andu meguthira andu mararia nene bururi-ini mariganire ni tondu matigukorwo na handu mangihitha na ni korwo ni mumenye na ni korwo Ngai ni muhingure maitho amuonie kuria turorete amuonie kuria bururi uthiete amuonie Ngai mwathani Ngai witu ndatuiguire tha Ngai witu ndamuteithie kumenya mumenye ti kwega mutige kumenyera kwiragwo ti kwega ni tondu rutha ici ni gukinyete muico Ngai witu aramwariria mutige kumenyagira riria Ngai araria mumenyage riria Ngai araria okorwo mweterire mukaigwa thauti ya Ngai mwene mutikameigwa muriguaga ithui mwitikie kana mutiitikie ithui ni ithui muriguaga anabii ona muge ati tutire maundu mega turathaga Ngai atumanaga kuheanwo warning Ngai ndatumaga anabii ake makaiga ni gukwagira ndamatumaga makaiga ati ni kuri na thayu amatumaga mere andu ti kwega ukirai ni tondu ni mundu akaritie ndi Ngai uguo niguo Ngai witu igaga na niguo aroiga okorwo wetereire ukaigwa mugambo wa Ngai na gutiri andu angi mukona tiga ithui gutiri mugambo ungi kana thauti ingi mukaigwa tigeno Ngai witu muteithie tondu rucio rwitu ndirarorera ciana ngaigua tha they are innocent ciana citu ndiracirorera Sunday ndanyitire ngithie na goko ngithie Murang'a ngikora na kiacio maikarete bara they were desperate na marare na makiuria na rekoro ni mone handu mangirugama methere maute kugiana rucio rwao anake ni magire kuhikania ni tondu mararora makarigwo marahikania marakako mekurokako mekoesianake they were desperate there sitting makirigwo ni nako ciana icio cikona no cioire mahiga ithie ikarowe ni tondu ni cihingiriirio atumia ndamutheithia tikira ikorogama andu a Ngai etikira ikorogama turire ni tondu wa bururi witu tondu bururi nduri ninwo nduri cokio thayo ni ciana citu nduri cokio thayo ni mirurungano no ni uri cokio thayo ni tondu wa mahoya mwaka ni wathira ongimwiraga ni haria turorete mundu ambie kurira toria Misiri kwahanirio nyumba ni igwikanire mbugiririo Misiri gutire kundu gutaigwikanire mbugiririo na riria kuigwikanire mbugiririo hau niho Firauni etekirire na ni tondu ni muwi na ni murona uria kuhana ndamuthaithana Ngai na rikorwo Ngai ni areke amwikire ruo ruria ndiraruigwa kana ruria njiguaga ruria rutumaga njage gukoma ruria rutumaga ndare ngithiururuka ngiraga ndukirai ruria rutumaga ngatura thiururukaga ngatuma na iwanjoka ituhoe na rikorwo Ngai ni areke mumenye andu a Ngai mumenye ti kwega na rikorwo ari muratana mahoya na rikorwo no mwetane mwena ngoro emwe na rikorwo no mwetane mwena mission na rikorwo ruo ruru Ngai no amwekere nigetha mumenye ati we are not our mission ni gutigirira bururi witu ni warugama ndirakwira wi hau wambe urore ciana ciaku tha ici wi uri atiriri riria ugakorwo tari hore angikorwo kuhana uguo ri ciana ciaku igakorwo cieha ni wae marathie kurua ni uramanirio kera muruguo kera mwariguo tiga guthie riria ugakorwo tari hore gukorwo kuhana uguo kuhana ri no gakania muruguo no gakania mwariguo tutahoya nigetha kugia thayo nigetha matikanathie ciana citu
Othamaki uria wikuo nduri na thana ciana citũ. I want to tell you that. Aria matigara ni wacio makaingira kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa LGBTQ nĩgetha marĩe na manyue. Ciana ici kwa ciana ciranjaragĩria. Makanjĩra ti kwenda kwao makoragwo mahana. Maingĩrire na nĩ tondũ matirĩ wĩra, matirĩ gwa gũthiĩ. Mostly kigongona gĩkĩ baruthi gĩthũkĩtie anake. Airĩtu na matirĩ na ihinda iritũ mũno. Andũ arĩa mahũrĩire thimũ nĩ ciana cia anake. Wamenitafuta wakiniambia watafanya nini? Na ciana icio cikanjĩra ti kwenda. Makanjĩra ona andũ angĩ maratũmĩra ndaipa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Ndienda wĩyũrie wĩ mũtumia no agĩire ciana igĩrĩ cia tũhĩ. Na gũtirĩ ũngĩhikania na gũtirĩ mwana ũngĩta mwana. Mũrona nĩ mwana no hatirĩ nĩ mathũkangirio. Mũtiũkĩre andũ a Ngai tũthũkangie wĩra ũyũ wa ngoma magongona ma ngoma. Kana nĩ marutĩrwo kĩ kana mũtiĩtĩkĩre gũkĩra. Mũtitũnyitĩrĩre arĩa mũkũhotithio nĩ Ngai mũrũgame. Na kigongona gĩkĩ kĩrĩa kĩratũmire Ngai atũtũme Mombasa. Kũu nĩkuo kĩna stronghold nene mũno. Kũu ndĩrathire kuo ndĩrakora magongona marĩa mekuo tondũ nĩ ndathire kuo ngĩhoya. Na Ngai akĩnguũrĩria maũndũ maritũ mũno ma kũu Mombasa nĩgetha njoke gũthiĩ kuo. Na niĩ ndiathiĩte atĩ ndathiĩ wĩra. Ndathiĩte Ngai akĩambia kũnjĩra ndakũrehe gũkũ. Nĩgetha ũcokanĩrĩrie ya Kristo. Marie na rwario rũmwe. Rĩu thaa ici tigana na kanitha. Bwana Yesu na asifiwe. Tigana na kanitha. Thaa ici ti kanitha, thaa ici nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Mwĩrĩ wa Kristo nĩguo tũroima thutha. Mwĩrĩ wa Kristo nĩguo tũratetera. Ndikwenda ũrũgame ũnjĩre wĩ wa kanitha ĩrĩkũ kana na ĩrĩkũ. Kanitha gũtirĩ kũndũ ĩragũtwara. Kanitha nĩ kĩgwĩkĩire. Tũrarũgama na ũndũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra Mombasa kwĩna ciana ndakorire tũirĩtu tũnini twa mĩaka 13 tũingĩrĩte tũkambia gũtũmĩrwo. Nĩtuo tuoyagwo mbica tũgĩka mbica cia pono twana tũnini. Nĩtuo tũthiaga na kũu Mombasa taũni magĩthiĩ nĩgetha mainũkie irio kwao. Anake ndathire ngĩthiĩ street ĩmwe ngĩkora nginya anake mebara nĩo ngĩ kũu nĩo mathiaga kũu na matirehitha. Andũ a Ngai bũrũri witũ ũrorete kũ? Tiganai na ũthamaki. Reke rĩu tũingĩra katika anga ya kiroho. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 6 mwari wa 28 nĩraria rĩkaiga atĩ tũtihũranaga na arĩa mena mwĩrĩ na thakame no nĩ tũrahũrana na ũfalme wa giza ũrĩa ũgeretie kũhaijaki bũrũri ũyũ ũrĩa ũhaijakĩte ciana citũ. Ithuĩ tũtirarũa na andũ, tũtirarũa na ũthamaki, tũtirarũa na MCA na MP na governor, no nĩ tũrarũa na ũthamaki wa nduma ũrĩa wĩharĩrĩtie gũthũkangia ciana citũ. Thĩinĩ wa Ephesians 6:28 nĩraria ĩkoiga atĩ tũtirarũa na andũ ithuĩ, tũtirarũa na president, tũtirarũa na governors, tũtirarũa na majirani, no nĩ tũrarũa na kĩgongona gĩa ũthamaki wa nduma. Na gũtirĩ vasi shaitani atigarĩte teo tondũ nĩ aramenya rĩrĩa twamenya atĩ tũrarũa na ũthamaki wake onake nĩ kũinainainainaga akamenya nĩ akorwo. Na rĩu tũrarũa na ũthamaki wa nduma mweri 28 mũkoimera na mũkanyitana hamwe. Ũthamaki ũcio wa nduma ũthamakĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩguo tũrathiĩ kũgũithia na tũgatiga thĩinĩ wa itũũra rĩa Mombasa ũrĩa Ngai witũ araragia koiga atĩ makanitha nĩ mekũvamĩrwo Mombasa na akristo nĩ mekũhinyĩrĩrio Mombasa. Wewe Mombasa nĩ wamenya wĩ mũkristo, tafadhali ĩtĩkĩra mũgoka hamwe nĩgetha tũgĩe na kwambia kũintasindĩra mwana ũcio wa Mombasa nĩgetha tũgĩthiĩ mweri 28 tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ arenda from there. Nĩ tondũ mweri wa 6 nĩ tũgakorwo na mahoya manene mũno oro kũu Mombasa tononoka. Shaitani ende kana ndende turatangatha ufalme wa giza tunauvamia katika jina lake Yesu Kristo. Nguga Ngai witũ amwende na mwĩke wega tũkĩiga security ya kũu guothe Ngai atwarĩria ya masukuru, universities, colleges, hospitals na malls guothe kũiga security na ũgendi wothe ngari-inĩ na ndege-inĩ na mĩgithi-inĩ kũiga security. Ũguo nĩguo Ngai witũ ekwendete na ndamwĩra nĩ inyuĩ we ũikarĩire gĩtĩ o gĩothe mwambie kũiguithania na andũ arĩa mũratungatĩra nĩ tondũ kwĩna nyũmba cigũstomwo cia atongoria, kwĩna nyũmba, kwĩna andũ megũte ũtonga wao, kwĩna MCA mekwambia kũrĩra, kwĩna MP mekwambia kũrĩra, magavana na senator ambi kũiguithania na andũ arĩa mũratongoria nĩ tondũ kwĩna
mururungano ironekana ikivamiira nyumba cianyu Ngai witu aromuiguira tha akimoteithia mumenye na Ngai witu araiguira wothe gucemania na video ino na nguhoya Ngai ndukamenyere kiugo giki ndaria muthenya wa umuthi mutigamenyera ciwire mukoretwo mukirwo ne ndungata cia Ngai rekei tukuwe horo wa Ngai nigetha bururi witu hone ciana citu rucio cikona gwa guikara Ngai witu aromwika wega na aromurathima na riu ndigwa tangurikiria hau baruthi nigetha tuhoe na Ngai witu ni weka wega na namba yakwa ni 0722 295419 na ngoragwo ngitongoria gikundi gitagwo Women Interceding for the Nations na ni ngoragwo na foundation yetagwo Mama Care Foundations kuri andu mangoraga matari irio ni heaga andu gia kuria na ni heaga aria matari nguo ogwo we ungikorwo we hau ogwo riria ndirari kuria ni ndacemania na tungatiri makenjira wira uria makoragwo naguo ati makone hinde irito ni tondu andu aria maratungatira macokaga makamera ni matungata meguthie kuria ki ogwo ona ngithie kuria ni ngenda gucemania na andu acio makoretwo methi muno matari nginya gia kuria na me Mombatha na ni acirika marathoma kwena mutumia mutungati wa Bishop fulani kou aje ile akenjera wamefinyika sana na wira wa Mama Care Foundation ni kuheana irio ni kuheana nguo ni kurora kuria kuhinyererikite tukahota guteithia ogwo Ngai witu amuteithie thaici ndirari horo wa kanitha ndari horo wa mwiro wa Yesu Kristo ndirari ya kanitha ndari horo wa mwiro wa Yesu Kristo na wandu karia kanitha tigana na kanitha miakora tukametiga guku kanitha ugatiga guku no mwiro wa Yesu Kristo ugatura tene na tene rekei twari horo wa mwiro wa Yesu Kristo ona ndukanjire othomaga kuna no reke unjire we mukristo witikitie ati Yesu Kristo ni mwana wa Ngai na ni akuire na akiriuka muthenya wa gatatu na thakame yaitikire niwe kuhonoketie tigana na kanitha gutie kundu ira tutwara Ngai witu amurathime na amwike wega na rekei tuhoe Mwathani ni twagutea ni twakwambararia we mwega na we mutugi na we muigwa tha Ngai thengio ni undu wa ndomereri ciaku iria ukoretwo waritie thengio ni undu wa gutwenda na nikio ura alert andu aku maikare meiguite no wega Mwathani ni gutwera kuria Saitani ageretie guka nigetha aingire anine rocio rwito areruo ciana cito Ngai ne twagucokeria ngatho Mwathani ithe witu ndagutia oringi ni tondu ti kwagirira njagiriire gukira andu aria angi Mwathani no niwe wonire ni kwagiriire onjite na uhe wera waku Ngai na ni Mwathani ni ngukuhoya utuike wa kurugamia andu aria mekurugama na wira uyu ni tondu ndingihota ndenyika Mwathani ni nguguthaitha Ngai thitu aririkane aria othe manarugama ona aria mekurugama thutha uyu Ngai wakwa umaririkane no mekire maundu manene ne kore makoretwo magithiira maundu maritu Jehova ne kuri andu ciana cio ciurete ne kuri andu ciana cio ciatairwo ni kigongona giki kia LGBTQ Mwathani wakwa ni ndaguthaitha na undu wa kiugo giki giaku kia muthenya wa umuthi na undu wa ihoya riria muthenya wa umuthi Mwathani etekera kuingira mecii ino na kumahoneria mecii etekera kuingira na kuresto ciana ici Ngai thiini wa ritwa riaku itheru Jehova kiugo giki Ngai reke gikinyire andu othe na mundu wothe ukuigua na garuruke Mwathani etekera gutwarana nake na kiori okumbio ngoro ni Saitani twarwa na maroho thamaki wa nduma uria uratwariria thiini wa Ephesians 6:28 ati tutirahurana na andu mena mwere na thakame no ni turarwa na thamaki wa nduma uria ugeretie kuataki bururi witu gukagia na mbokerera na rumena runene muno Ngai na ni turetekia na twarugama ni ugutuhoneria mecii itu ni ugutuhoneria bururi witu ni ugutuhoneria ciana citu ni wega Ngai muthenya ucio wa mweri 22 na nginya 28 toiga moko-ini maku tukiingira kuria Mombatha Mwathani etekera roho waku mutheru akorwo hamwe na ithui na waria othe meguthikiriria ndumiriri ino Ngai wakwa wothe ugukorwo murwaru ndaria ahone wothe ugukorwo na cira ndaiga ukinya muico wothe mwana orite ndaiga acoke uranjirire ati ni kwaria ndiriaragia maundu makahinga riu ni ndandikiria na ndoiga gutire guthineka na kunyaririka thiini wa ritwa ria Jesu maundu mothe twamatiga gwaku urathime andu aku Ngai rathime ministry no ya Barothi umwaramirie mihaka no murwagirire bara ciothe Ngai na ni thiini wa ritwa ria kuitheru Ngai twahoya ona twetikia amen amen thank you muno makiria mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ngatho nyingi muno ni gucagura gututhikiriria na thank you ni aria mego support Apostle Jane
thiine wa mucemani ucio munene gukorwo kure gicwa-ini wa mahoya wa guthaithanirira bururi witu wa Kenya mari na gikundi kiu giake kia women interceding for the nation. Koguo ne hena namba no wega mu support na nigetha undu ucio twike wa gukinyanira na Ngai ne gukurathima ugika uguo. Tukurikiria hau na ngukuheo namba ya kure kwa Express Terrazzo Center to ne gukuhete details ciao cio ne ekeria Terrazzo nguthi guku Kenya thiini wa miako yothe na tondu wira wao no wonekete na ginya processes ni tuwikagirira processes cio ria marekira Terrazzo yo nigetha ukona ti kaundu gakoragwo kari kahuthu na gutuika ati ni magwikirira kindu durable is such a big thing. Koguo ni ukumahurira kwetukira 0798 333 000 0798333000 na kukure mwana wa Eliezer Gardens mwana wa Gitengera actually less than 15 minutes kuma Kitengela CBD gwirire horo wa brotisho nya itigarite thiini wa Eliezer Gardens turakuhena ofa ya Valentine iria turahena nayo ya milioni 1 na deposit ni shiringi 200,000 schedule hena mieri 8 no arali nani niguikiria bica na video na gutariria maingi megie kiria kingituma nyende ukorwo ri part and parcel ya ndora mekuingira thiini wa itura riu ria Gitengera kure kwa Express Terrazzo ni kwendagio safe box na ici ni ciaria makoragwo na challenge ya gute documents koguo ni no igurwo ne makanitha no igurwo ne mashukuru no igurwo ne mafegi no igurwo ne mundu wothe wina documents ta title deed document cia shukuru document cia kehiko na document ingi oro ciothe no wikie andu horio misplace aga indo icio kana ikaurirwo kana ikahea kana ikario ni mbea safe ni gutire kindu kingi cia attack guti itingihea itingiurerwo itingirio ni mbea itingiura ni urikoragwo ukimenya cia secure safe yo ina shafi ithatu igiri cia kawaida iwenge ni digital lock password na kuguo gutire mundu ngiinda na safe yaku ono tari kuo na ni ukuhota kutura na safe yo miaka yaku yothe. Safe yo ni durable na ni turehagira mundu nginya murango-ini wa gwake koguo ngihura na beno ni njui ni ugwetia ukwirwo sizes na bei coke wirwo haria ukureherwo 0798 008 008 0798 008. God bless you so much. Thank you no gucagura kurora Faruthi wa Thayo TV. Make sure no subscribe button no ima no kiririkana mucemani ucio nigetha we ukuhota gwibanga gatene no twende wa attend kuma haria hothe ugakorwo ungikiremwo ni ku attend ni ukahota kwirorera we live kutukira Faruthi wa Thayo TV. Ni kuri andu makoimona kuria Lamu ni kuri gikuyu kingi muno Malindi ni kuri gikuyu kingi muno Kwale ni kuri gikuyu kingi muno Tana River ni kuri gikuyu kingi muno na kuri andu akure Mobatha akina Nish Mwangi na aria angi yothe makoragwo kuria Mobatha akina Idevi timu nene muno akina Jackie Duncan ni turambo expect mo akorwo riu ni inyuo guku mwako mwe maasha ni to ni nyumura karibisha andu kuria mwana wa Mobatha koguo no nyende mundu kuhota go support I make sure ni support nigetha tuhuthio horocio na nigetha mubango wa igongona riu ubangwo gatene na nigetha maundu mothe maria maiko pending makoro magituika cleared. So namba ya thimu no waheo na niyo kuhuthira ukorwo na nijo ni gwikirwo nginya hau comment section nigetha ungienda gukorwo gi participate no wikia kanyamu karia Ngai witu egukuhotithia wira wa Ngai ni uri aruti wira na njui ni maremenya ndari oguo na ni megweka uria kwagiriire ni tondu Ngai ni akoragwo na andu ake aria marutaga mawira macio aria matang'ang'anaga mana maiguithikaga na ihenya hindi akora batara wira wa Ngai urutwo. God bless you so much. Mugena mahinda mega. Ni wirigite Gitengera ica ikuhi angikorwo ndwiriga heka tondu waya gukanyitwo guoko urire kuo riu kuma Kitengela town ginya Kajiado town kwina university nyanya ma estate matangitarika international schools ona itonga ciakite guku muno na nikio riu turakuruguriria Eliezer Gardens Kitengela hidino ya Valentine utuge mwendwa waku guku ni kundu ungiuka kurira ciarita
Siaya ni kundu kuhoreru na project ino itu ihakanite na mugunda wa Tangaza University no ndagika 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway uraigirira haria KAG University. Na riu kwina Valentine offer 50 by 100 turakwenderia o shiringi milioni 1 tu urihe na mieri 8. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dockside na makiona ta yathakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor ewe ngeme ona makiria no marora floor eyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwathakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigireire hari wikiri wa terazo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000